Yes, karibu sana mwirori wa Kikuyu Star TV, mwirori wa Movies TV o hamwe na Gikuyu Flavour Media kuria kwa Nyarari Muraga. Umuthi turamemerekia imwe kumwe kuma State House na utoria urakiona gikarite the president, turamemerekia imwe kumwe kuma State House tu guku ni nje ni turima na kanyamu koguo ndirakenda tugikorwo ndiĩ kana tukuga tukigeithio ni riu ni muhunjia kana ni president abo geithia andu aya no kimere kuri mundu utagikuwi ukiri president abo mageithie. Asante sana ndamugeithia inyuothe aria muraturorera kwa Movies TV kwa Kikuyu Stars TV na kwa Nyarari ya Murang'a inyuothe ndimugeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani ngetwo wa toro wa matha ndi muini ndi muhunjia riu ndi muteti munene muno riu aginyite riu no nginya tukomaini maundu macio mothe nigetha wini onaguo no hunjia cingirio uthamaki. Yes, so karibu sana guku gwitu na muthenya wa muthi tukwaria uteti muno turakionire urari umwe wa ini aria maragithiete kuria State House na turakiona credit gikenu muno tondu ona he mundu turakionire hakuhi akionio ngangambute kuria mwena wa Murang'a na rucine ruo muthi tuona wakanite mwaki munene wakitie mwaki munene muno na allegations cia kurauga mundu wikarita wa Munyoro kana Rigathi wa Gachagua ni ucogereirie maundu maya mothe hihi no utaririe mwiroreri atiriri Gachagua ri akaingirira kuna mundu ta Karango kuingatwo kuria mwena wa Murang'a. Undu uria kuri ni ati we mwenyewe niwe wonanitie ciugo cia kuonania tari no ndu arari naguo thiini wake tondu hindi ria aini mathire gwa Kibiki hau niho yaririe akiuga aini riu kuria moneka cio ni akwendia ruriri maundu maingi agikiaria we na mathi kuina kundu mukaregana nao na by the way kire gutuma negene tondu issue itu ya mbere ya gutwarira president ithu twathiite kumwira uria aini monete thina riu koguo gucoka kuigua owe niwe uraturehera thina ucio ni ndingia kuga ati we niwe uraturehera thina uriku so na njira nguhi andu ni maiguire rucini ngenegena na ndirikitie no gwarangia tondu ndirauga no nginya project tondu wini ni wira tereke tweherie uteti either mwena wa president kana we wake we mwenyewe wini winagwo kundu guothe wini ni urabatarania makanitha-ini irabu ni irabatara andu magia na muthoni andu magia na muhiki wini ni independent ni uthamaki waguo guo mwenyewe so kuga ati aini mona mwamona mutigetikire mwamona mutigetikire riu ni ndenda kurwirira wini guo mwenyewe akonia kubatara aini amoya thia marihe turia president aramariha no tigukira kwira andu matikamathikiririe au hapana utumwirire asa ona thaici no ndiramwira hapana tondu ithu twathi kwi munene ri kuria twakinya kwi president twamwirire aini ni matacamido andu ta Joshua Gatutura ni mathire DJ Fatso mathire irabu-ini ni maharacirwo ni kirindi tondu wa miario ya Gachagua miario iyo niyo tumite andu mone aini ndari mikora na wini ni wira guo mwenyewe ndokira uguo ndeina rumbo rwakorwo ndi hena skiza rukoretere royalties nwanyita naguo tugweta no occasion handu ndetwo ndihwo nwanyita kana muini etwo arihwo etwo kirabu-ini etwo thoni etwo hiki-ini arihwo one mbeca so wini ndukoyo ta kirindi wini ni wira wa Munyoro one muini ni wira araruta otoria we aretho uteti agatuika deputy president arihwo ni giti kiu kana agituike president akarihwo ni giti kiu oguo wini guo ni wira nie ndiramwira nginya ona thaa ici no cio ndio ndakirugama ta muthamaki wa bururi uyu nitugukinya au ni na ndirakuria atiriri we ona we wi Mukenya ona wi muini na ni wi ground-ini ndirona economy iri hana no nyo mwathie kuria mwakihutithio kiria murakihutithio mugakiuga mambo iko sawa we ground urayamigwe ihana atia ni reke njuge gwakinya ni ground iri ni ndirarira hamwe na aria angi tondu ndiri na thi ingi yakwa ndirarira wina mbeca bata no uge na ugi wambe umenye uria guikare tondu andu marega ku understand muini athi kuoya mbeca tondu gutikiri mbeca na andu mere aini matigathi kugira mbeca makimahe mbia nwanyita uguo nitakuga ati thagithi mundu ndire wira uria araruta uria wa mukawa uria wakira kigira andu matiraruta wira muragiria muini arute wira uria wi wake niki ndika nwanyita mathina maria mekuo ri ona muini namo tikuga no tukenerere kwina ikuo cia generation cia Gen Z tutikigena ni uguo ningi bado ona tutigigena tondu uguo chumi ucokete thi asa nwanyita no twakinya haria tungirania na andu
nĩ magerie kũruta mũini ciaca-inĩ mũno mamũtue mũruti wa wĩra ta aruti a wĩra arĩa angĩ. Koguo ithuĩ tũrathiĩ thirikari-inĩ gwetha kĩgĩa kũrĩa tondũ gũtirĩ wĩra, nĩwanyita, na twagĩthiĩ twakĩheo wĩra ũrĩa twaheo tũrute wĩra ũcio tũrĩhwo kĩrĩa tũkũrĩhwo. Wĩra mũhetwo ũrĩkũ mwathiĩ kũrĩa State House, tondũ no mbica tũrakĩona tũtirakĩmenya nĩkĩ nĩ wĩra ũrĩkũ mũraheo kũrĩa State House, tondũ wakiuga mũkĩruta wĩra ũrĩa mũrakĩheo. Aya Kenya mbenjarie kĩrĩa gĩatũtwarĩte nĩgetha rĩu nginye harĩa twarutanire nĩgetha gũtuĩke kwĩ wĩra wĩho. Tondũ andũ nĩ marona ũhoro wa SHA na makona rĩngĩ tũkĩgeria gũthiĩ gwetha njĩra ya kwaria ũhoro wa affordable housing, na nĩho ngwenda kwamba gũtheria wega nĩgetha mũndũ wothe anyite wega. Ithuĩ twakinya kwĩ mũnene rĩ, twathiĩte nĩ tondũ wa mathĩna maitũ ta macio ma aini nĩ maharacwo tondũ wa incitement. Na ndĩraria ũguo nĩgetha Gachagua amenye ithuĩ twĩ president twamwĩrire incitement ĩrĩa yekirwo nĩwe ona ini mathiĩ gwĩ Kindiki, ĩyo nĩyo twambire gũthiĩ kũmwĩra ũũ nĩguo thĩna ũrĩa wonekete. Twagĩthiaga nĩ tondũ wa irio ũrĩa magĩkĩtwo. Reke tũmũcuke ithuĩ tũkiuga nĩtuonete thĩna tondũ wa incitement ĩyo, wanyita. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twarĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, skiza mweri wa ini matirarĩ marĩhwo tondũ kwĩna cira igoti-inĩ, na twakinya kũmbũrĩ tũkĩmwĩra rĩu aini mũico wa mweri wakinya megwĩka atĩa na marĩhagĩrwo skiza-inĩ, wanyita. Thimũ ĩgĩtuĩka nĩ kũhũrwo tũrĩ oro hau. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩguo wa kerĩ twarĩ naguo nĩ marketing thĩinĩ wa Safaricom system-inĩ ya tunukiwa. Maũndũ marĩa mangĩ mothe hatunukiwa nĩ makoragwo mekĩrĩtwo, no kanyamũ ga skiza gatikoragwo gekĩrĩtwo hau. Tũgagekĩrwo gwa Safaricom gekĩrwo gwa tunukiwa. Ningĩ gĩgĩtuĩka thimũ ĩyo rĩ nĩ kũhũrĩrwo management ya Safaricom. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo twarĩ na thĩna naguo rĩ nĩ ũhoro wa CMOs arĩa marogotaga mbeca cia ũini TV-inĩ, ngari-inĩ, mĩkawa-inĩ. Nĩ tugaga mbeca icio ciragorogotwo manually. Koguo mũndũ athiĩ mbeca icio andũ arĩa mararogota magagwĩtia mbeca ũkamanengera cash kĩmũhuko. Rĩu ithuĩ twandimandaga atĩrĩrĩ, thirikari ĩtioyaga insurances ũrĩa marĩhagia insurance rĩ, kana akorwo nĩ license cia matukana kĩrĩ, ithuĩ tũrogotagĩrwo mbeca nĩkĩ? Nĩ thirikari. Akorwo ti ũguo tũthondekerwo digital system ya kũrogota mbeca. Maũndũ macio mothe thutha wa ndeka igĩrĩ rĩ, president akiuga icio ciothe ũguo mauga icio nĩ thimũ theri. Ũguo nĩ mwahingĩrio. Icio ciahingĩrio na tũtarĩkĩtie kwaria. Nwanyita, koguo twaragia point to point ũndũ ũcio ũkĩroragwo, tũkaria point to point ũndũ ũcio ũkĩroragwo, tũkerwo hane hau. Na andũ arĩa twĩ nao State House rĩ, atongoria arĩa makĩrĩ kuo rĩ, gũkĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamagĩrĩra maũndũ macio ma state hau ũguo, njuge ũrĩa ũkĩhokeirwo maũndũ macio ta Itumbĩ. Maũndũ macio mothe twaragia akĩragwo hiyo ni simu yako, hebu pia hii simu ingine kesho ukue kwa Safaricom, ingine ni mimi nitaongea, akĩrĩkia maũndũ macio mothe. Rĩu nĩguo acokire agĩgĩtũtarĩria kĩoneki gĩake. Rĩu hĩa hagũtũtarĩria kĩoneki gĩake rĩ, nĩguo agĩtũheire maũndũ maingĩ marĩa mena thĩna. Nĩguo twĩrire atĩrĩrĩ, ũhoro wa SHA rĩ, andũ mambe merwo tofauti ya SHA na NHIF nĩkĩ. Andũ mambe maerewe mũtanamba kuga SHA nĩ njega kana ti njega rĩ, mwĩrwo rĩu tofauti ya SHA na NHIF nĩkĩ. Agĩgĩtwĩra tofauti ya NHIF na SHA rĩ, tondũ mbere rĩ NHIF rĩ ĩrarengaga mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ mũno 1,700, nake mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno rĩ arendagwo arĩhe ciringi 500. No rĩu SHA rĩ ĩgacenjia kaũndũ kau ka NHIF ĩgagĩtuĩka atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa wĩ thĩ na ũrĩa wĩ igũrũ rĩ marĩrĩhaga SHA na percentage kũringana na ũrĩa ũingĩragia mbeca. Ndikana nĩ wanyita na ũrĩa mbeca ciaku cingĩraga. Ngwĩciria yakĩragwo nĩ 2.08 hau ũguo, onakorwo percentage ĩyo yanjũrĩra hanini no nĩ 2.0 something. Ũguo ũkorwo ũrarĩhwo mũcara wa mirioni 2 rĩ, nĩ kuga nĩ ũkũrĩha ciringi 60,000. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrarĩ igũrũ mwena ũrĩa rĩ arutaga 1,700. Rĩu nĩ gwakinya handũ ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa ũrarĩhwo mũcara wa mirioni 2 nĩ akũrĩha ciringi 60,000. Ũguo kĩamba agĩtuonia atĩrĩrĩ, income kana mbeca iria igũkorwo ikĩrogotwo nĩ SHA andũ mangĩtĩkĩra rĩ nĩ nyingĩ kũrĩ iria irarogotagwo nĩkĩ? Nĩ NHIF. No nyita tũkĩamba tũkĩunderstand sofa nginyagia hau ũguo. Agĩcoka agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ahote kũ-implement kĩoneki gĩake we mwenyewe rĩ, ambĩte mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ, ambĩrĩirie we deputy, magavana mothe, ma MCA mothe, ma MP mothe, arimũ othe, thigari ciothe, mũndũ ũngĩ cia parastato,
mundu wothe kindu gothe gitagwo government kia GK andu acio othe ne mararengwo mbeca cia SHA ni ranyita agigitwira atiri agigitara thirikari ri ni ta 30% ino anyita andu me thirikari ni riu agitwiria atiriri no SHA ri urakorera andu aki othe ni marihite aria me thirikari ni no andu aria menja ri matari a payslip ri matireka atia matirariha tondu marite makahunjirio ukiamba uthikiririe urigitani ri ndwari ndibatara gutinda ukiaria oro wa economy warwara no warwara na warwara ni wara nikio wira gwatiri wiicue we mwenyewe nigetha wambe wende SHA tondu utuko ni wikaga atia utuko ni ukaga uhoro wa mburi mundu batara mundu ragia ndeto cia wira tondu ndu mangingiria ndeto cia wira ati kwina economy ri riu ri toto uri ukionaga ati mundu ungi arahurirwo thimu kwina ng'ania wi thibitari akauga ambe agurire ati kwambe kurio ukaigua mundu ni akwira thibitari kana madagitari maria maragoma andu arwaru makuagire nja makeri horo wa mbeca kandu ronete mundu gitari rahuritwo ruhi ni mundu ungi ronete muthuri wiki igire thiru urariraga nyitite kana gake we warora mbica iyo ri no utie wira kuri kumenyera mundu agakua no cio ni arihite SHA na ndia muthondeke ni ndenda gukuonia niki kiratuma SHA yage kuruta wira hau no ni ndiroka agigitwira atiriri agikorwo andu aria nini no marihite SHA ri andu mangi expect atia ati SHA ni uguthi nekiriria andu mbeca ciothe riu wira ithu uria twinaguo ri ni wa kuingiria andu aya othe marahenio ni Gachagua tumaingirie thiini wa thirikari na mubango-ini wa SHA na nikio ni ndauga atiriri kuringana na president tondu ucio ni wira ndaria wi wira ni tutunyane andu aria othe manyititwo ni Gachagua migwate tumatonyie thirikari-ini na mambie kuriha SHA koguo SHA ndiraruta wira tondu andu matirariha iraruta wira tondu atiriri andu amwe nio marihite itakuga ta rugo twi hako twi andu 10 ri andu eri nio marihite mugikiroranira muriinyu wothe ri ingimwigana atia mbeca iria cia akaunti-ini you can understand logic iyo the same case applies kinya uhoro wa affordable housing andu othe me thirikari-ini othe nio mararengwo mbeca tondu mararengwo payslip-ini no wathi kuri andu aya a kawaida aya matari a payslip aria meyandikite mundu wothe wa mama mboga andu anduthi na ki na andu maruta mawira mao ri acio no maregete mbeca ciao makarumirira propaganda dika no anyita ugo thirikari ro igatiri andu ni kuhenio mahenetio makaga kuingira system-ini ciria cikumateithia makaga gutwara na thirikari iria mathurire riu no wira ureka atia hau niho wira uraingirira hau niho murahereirwo wira ri riu wira wa contract riu wira wanyu ni guka mukera andu marijite SHA ini no ne wari haru nita mwana nita mutumia ugite ibuto ria muraga kuraga guciarwo uria wari ona no ikio kindu president agitwira u ntundu uria andu marauga gutie na mbeca ri angiko no cio magite ri ndie gwikira mbeca Hustlers Fund mukombe nigetha murihe SHA mugacoka kurengwo na kuria thu ndikano wanyita president nyitete thio uria uratutariria president riu nie ri ona ngirugamaga president ri ngikiona uyu ri anga ni mwega gukira tumwa kugira nikiwa no tukiruta gaka kawera gaka tono kaundu ri toko murutira andu milioni 5 ni mwikire arenda na ni nyone gitwaro kia miaka ina ithu tungigitikira contract no anyita riu koguo muini ri mwamuona ri ahingirio mabata make na akiheo wira wa kuruta angikorwo andu matirathi kugiriria MP angikorwo andu matiraugireria maseneta angikorwo andu matirahura andu aria mandikitwo kuria mandikitwo ithui tutingira kuruta wira riu turie ngurie we wita wa toro wa matha we ni registrate SHA muni registrate SHA tondu na da registre no ndira ndia registre tene aria ndambia kuona atuma hiyo tu ira wambia registrate ufugura registre thirikari wega kero Kenya benyigire na thirikari ona nie igetha maundu magioka wega ini nguria atiriri tondu ntwakionire mwathi kwĩ deputy president na maundu maria watwira mwathire kwĩra president ri no mwirire deputy president urenda kuga riu inyuĩ mwĩna matimbeca mwagiĩte inyuĩ tondu angikorwo ni mwakĩrire deputy president ri hakiri bata ũrĩkũ ningĩ mũtware kwĩ president wambĩrĩirwo ũmenye atiriri deputy president rĩngĩ ndena hinya kũrĩ president mwanyita ta rĩu ũhoro wa kwaria ũhoro wa maũndũ manene ta macio
batara board ta icio nyingĩ cia Kenya Cooperative Board kũndũ ta gwa Safaricom nĩ kũrabatara hinya mũnene nene. Ningĩ ti gũkiuga atĩ deputy president na hinya mothe mangĩ. Ũguo rĩ wa mbere we nĩwe waririe ũhoro wa mbia, we nĩ ũrakoretwo nĩ aheini mbeca na akorwo nĩ gũtwara matetari onake aramoya agatwarĩra president. Ithuĩ twagĩthire metha-inĩ ĩrĩa nene o harĩa aratwara ũhoro tikana wanyita. Ũguo ũhoro wa gũthiĩ kwa deputy president rĩ nĩ gwathiagwo Estonia gĩtani ndũ mũnene ambaga mũkamũhe mateta manyu. No ithuĩ twathire harĩa maũndũ marĩa mabata marĩa mothe marogetwo nĩ Kindiki magatwarwo kwa president, ũguo na mahingirio hĩndĩ ĩyo. Tikana wanyita. Ona tikuga atĩ nĩ duration time nene kuma Kindiki etaini nĩ ta wiki ĩmwe kana igĩrĩ. Ĩni na njũria atĩrĩrĩ karĩ aini a kĩrĩma matakĩrĩhagwo nĩ skiza na nyamũ icio cia copyright acio angĩ nĩkĩ tũtarakĩmona State House. Nĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩma wambe ũkĩoe na njĩra yakĩo nĩkĩo kĩratongoria bũrũri ũrĩkũ. Ithuĩ tũkwamba gũtwara ũhoro wa aini acio ngĩnya tũngĩhota kũmamenya. Ithuĩ tũraina ta aini a kĩrĩma tũgacoka tũkarora kura iria cia kĩrĩma. Ithuĩ tũĩ ũini witũ nĩguo wĩ igũrũ, ici ingĩ nĩ ciana tũcirĩre twambate onacio cithi cigethe ũrĩa aini mareka. Na aini a kĩrĩma mau ti Kenya ũguo by the way Gĩkũyũ-inĩ ona kũrĩ angĩ marĩraga Tharaka Nithi marenda magoka kaitũ tũkorwo tũraini kamera inai mũkĩte. No nĩ gũkĩrĩ aini makĩthirwo atĩrĩ tondũ nĩ muoka rĩ gwakinya nĩ hĩndĩ ya kũruta wĩra wa SHA rĩ thirikari nĩ gũcompile ĩrehe aini a tumetaga a Nairobi ya rũgongo acio magĩkĩrwo nĩ mekuongererwo hau na aini acio a kabira icio ingĩ nĩgetha tũkĩruta wĩra tondũ mateta manyu matuĩka valid rĩ rĩu gĩtuĩke nyamũ national. Ũguo tũgĩthiĩ SHA tũthiĩ tũrĩ aini othe. Ũguo nĩtakuga kwĩna wĩra wĩho. Nĩ ithuĩ ta aini twandĩke proposal ya tirori yaumĩra ĩgũkorwo ya budget igana atĩa wĩha wĩ njĩra to State House tũgoka kũrĩ andũ na ithuĩ tuoka rĩ twethe tũmarĩrie mbere. Twambe tũmarĩrie mbere by the way nĩguo tũraugire twambe tũmarĩrie mbere mambe maigue nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ nĩ kũhenio mahenetio nĩ Gachagua makaga kũingĩra thĩinĩ wa system iria cingĩmateithia cia health. Na mũndũ ũcio ũrathiĩ kuga gwa SHA ndĩrarĩha ambe understand mbeca iria ciĩ SHA thaa ici nĩ iria president etĩtie kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra thirikari-inĩ. No menya cio nĩ wanini kũrĩ arĩa kũrĩa marĩ nja rĩu acio menja othe marerwo makĩrega ithuĩ marege tũrute wĩra makararie tũgoka na matikaingĩrie kĩrori igona rĩmwe tondũ hena thĩna. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ andũ aya rĩ andũ aya nĩo mamwakĩte we wĩ ta watoro wa matha andũ aya nĩo makũhete rĩtwa rĩu na andũ aya marauga matirenda mũthiĩ State House. Andũ aya marauga matirenda mũnyitanĩre na thirikari marauga muge one term na andũ aya tondũ nĩo mamwakĩte rĩ mũrakĩaga kũmathikĩrĩria nĩkĩ? Andũ aya rĩ tio matũhete nyĩmbo tũthiĩ studio nĩ wanyita andũ anyite point ĩyo kĩrĩndĩ gĩkĩ tikĩo gĩtũhete nyĩmbo tũthiĩ studio ambe athikĩrĩrie maiguaga nyĩmbo cioima nĩ wanyita ndũĩ kaba barĩrĩrie merĩa yaku. Andũ aya matũmenyaga twaina tũthĩnĩkĩte na tũkona mathĩna maingĩ mũno tũkamaketi nginya nyĩmbo. Ũguo matiagĩrĩirwo gũkorwo atĩ nĩo maramba gũtuĩra ũrĩa tũgwĩka nĩ tũmere onao marũmĩrĩre na ndikana wanyita point ĩyo kaira ngũrenda nyita rĩ aya wauga mũrutaga nyĩmbo mũkamaketi baya sanyu akĩrĩ aya na nyamũ icio mũgũga ta skiza kiumia cio rĩ karĩa ma-subscriber gati aya. Ngũka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ agũraga kĩndũ kĩu agatuĩka subscriber tondũ nĩ kĩamba kĩamũkenia. Ũguo kwĩ wĩra ũkoragwo wambĩte kũrutwo nĩ mũini nĩgetha mũndũ ecirie kana nĩegwĩkĩra skiza kana nĩkĩ egwĩka tikana understand. Ũguo niĩ ndingiuga atĩrĩrĩ twambĩrĩre mwena ũcio ingĩenda mambe mamenye he wĩra ũkoragwo ũrutĩtwo ũgacoka ũgakinyĩrwo willing Sarah nĩ wanyita kana skiza ĩgĩkĩragwo kĩa hinya. Ũguo mũndũ nĩ ara benefit. Ndĩroiga atĩrĩrĩ wĩra wambĩte ũkarutwo ũgatwarwo thoko gũtirĩ mũndũ wĩkagĩra skiza atambĩte kũmĩenda. Kĩu ũrenda rĩ kĩambaga gĩkarutĩrwo ndikana wanyita. Ũguo ndũgecie atĩ mũini wagĩrĩirwo kwamba kũmũ-control. Ũguo ũkenagio nĩ kĩndũ kĩu ũgathiĩ gwĩka atĩa? Ũgathiĩ kũgũra. Yes
Kwa mbere tukiri na president wa toro wa mathana ni ararugama 2027 tugwikorwo tugikigwa manifesto ciake ndeiriko na ni agwikorwo agitutariria gitumi giake kwenda kurugama gitigia president ni kiriko no kaira tukigirite uhoro wigie we kurugama president ni nenete maita maingi muno we ni wendete muno kuingira show-ini wekaine muno ya rucini haria Kameme na nginya ngono gitagi muthoni wa kiruba muno niki matigie gwetaga muthoni ni twendo gunene muno ona ndoiguire ne marenda kunjikiria kura ne matiraugire iyo iragana iyo maraugite ni meguthura uguo marericukirwo mwanya na kwa president no anyita ni hakwa ta president na ujitikiri jeri to ndabie kwa jia kwa ndio cia manifesto ta president ni njokete kuona hena mathina makoretwo meho kiuria-ini okiria ukunjuragia gikonie andu Dikana manyita neguo ati marauga nio matwandikaga wini-ini dikana manyita tarugurie weri urigitwo becigana ni andu acio nigetha uke haha matindihite totoni enge kwirutira wira niguo guka hau no ndenda guka gukwira andu aria marathondeka content cia guthi kwirorerwo ri marathi magathinika na kamera makoro magathi makanyita content ni ndiroiga atiriri mundu wothe atanamba kwirorera content nginyoneno wa Njoya itwe tinyu mwamietha aria othe makwirorera magirirwo makoro magakuriha mbere ya kuona aira riu mone eni riu iyo ni manifesto number 1 iyo ni manifesto number 1 ni ndingira thirikari-ini ngiona atiriri andu a mohoro tha ici umuthi kwina protest mekuna kamera maraikara uguo mekuru nginya maiga kuu kamera cia 100,000 ciuragagirwo kuu uguo ni ndingira thirikari-ini nginya kwirorera news ciothe theri ikamba ikaurio mwambe murihe eni tondu ni ngarwirira mundu wothe muno wethaga uhoro wa guthi gutwarira andu niguo uranyita hau tondu andu aya ri magirwo marihe mataneka atia matana consume nigetha mambe marihe maguta uhuthirire muthenya uteire na hatika-ini ya gikuo tondu reke kwire mundu wa mohoro madakwira wako ndaingira thirikari-ini mundu wa mbere kurumbuia ni mundu wothe wa uriaga kwaria kando no teti kinya muhunjia utanamba kuigua content yake YouTube ukamba ukamuriha muini nyaho ndenda guka hawi ni muno andu macokete magathi makagura bundles magacikia kwa Safaricom uguo tithio mekuguriire bundles icio ni Safaricom mekuguriire makerorera rwimbo ithu na ithu application ya YouTube ati YouTube iciragia uria gaturiha ai ngathi nginya America America gaka tibo tuona nieto serious ni serious baba gukuredwo kawe hawa mohoro ona we nduri hiru kerorerwo andu matambite guikia kindu wa toro for president yes ona nire hau ndiretikania nawe ndikana wanyita point yakwa ukamba ukarihwo before wingete ndaina rwimbo rwa mundu uria kundanagia tumai before mundu ambite kuona rwimbo ru akamba akandigira ciringi 10 agathia kerorera rwimbo rwako no kwa expire tutore roragira hau ugo wari ha ciringi 10 bado no karigi ukaigirira ringi eni nigetha rwimbo tareke kuonie pavio tariu muini tha icirare gupa subscription ona inyo bado ni subscribers wewe subscribers nona kwa rwimbo ruru ni andu milioni 1 nona andu acio milioni 1 muini agakorwo arihitwo milioni 10 tondu mundu wona ndaingira thirikari-ini ona content ino uroya haha na ningarutaga mbeca kiondo-ini nigetha support content creators othe kama ne thii na kamera na kumurure mugethaga mohoro na mwethe kamera iria njega riu acio ni content creators ugata fotorandikia mohoro uke kuri sector ya health tondu turona nayo ina thina tha ici sector ya health we wita president 2027 ri mabangiire atia ni sector ya health ri ni njugite au ni kuingiria andu ungai-ini na ni ngoiga atiriri ni ngatua ni must ngekira kindu ni must kuriha nundu wa health na kadona gukwira urihe kuringana uria ndona percentage ya kurenga kiria we wonaga ri ni ngamikira mwena wa witikio witikio ni kuga atiriri wakorwo ndi mukristiano ri ithi ndiri uria njitikitie Ngai ni ngamitua riu ningi ndimiongerera gacira kangi iguru riu rioguo andu mauga ni mahinyirio kurenga igoti au teke nyingire uria njugaga ikumbi ni ngega atiriri
Ningakwira wareka kiwatho uguo niguo tuiguithanirie tondu ni manifesto no kando no guo ri ningamirehe witikio-ini turanie atiriri ta kanitha ri mundu angirwara ri twagirwo gwika atia ndikanwanyita nigetha kugie na kigina kingi kiumanite na witikio uria we witikie akorwo wi mukristiano okorwo wi muhindi okorwo wi muithiramu okorwo wi atheist kuringana na ruhonge rwaku we witikio waku uria wina guo ri riu tuingire kingai-ini kiria mundu akona kio okorwo wi atheist ni tukarogota mbeca icio ciao kuhitukira witikio wa kidini iyo iria we uratho okorwo wi muhindi okorwo wi muithiramu tuingire riu kingai ni wega guteithia murwaru handu hana gukira tuiguithanirie manifesto ya kwendio riu koguo ningarogota kigina kingi kiria gikuumanaga na ndini kia goodwill ni no nyende arwaru mathondekwo na ni kuga nigetha mbeca cia thirikari cingikaga kuigana ri ni tukongagirira cia andu aria mendete undu mwega riu cia sadaka haria na taithi riu ni kuga ati kou ni kuhingurira misaada muhingurira misaada mundu ngigwa no ende gwika undu mwega ni ta kuga atia taru tha ici ri na ndegwite ni ku demonstrate oro cio ni kuri andu aingi muno atongu twina andu ta Andamani atongu mena indo ciao tumwire atiri tangikinyitana itoka ta 10 tuge chemist imwe haria Murang'a tumihurie ndawa hau na ero atiriri mundu uka hau ati niaga mbeca ndawa ri ndoe hau athi athondekwo nigetha gitonga kiu kiria kiriitura kina indo nyingi ri kiambie gwikurukia guoko wa guteithia muthini ona gi support thirikari ungiranjuria riu ucio ni ndarikia wa health mwirori ni waigua twina president wa toro wa matha 2027 akiama kiriko ACP kiretwo PAP kiretwo PAP iramaanisha atia Patriotic United Party kiu nikio kiama kiria gikarugamia president kiu nikio gikarugamia president riu nitwaritie uhoro wa health na niuga health na witikio waingira tuingire uhoro wigie maybe tohoro ta housing arafu nituonaga andu tariu uhoro wa affordable housing we ni ukatwarithia na mbere kana ugakinyira hau ni andu ugite ni kwambiriria otha icio na itanaingira nigetha nyonie andu uria ingika uhoro wa housing tondu ni no nyende kwa kumigereria njira iyo ati thirikari irogote igoti yuke atia yuke yake nguria atiriri we hindi iria wikarite ri wi mucii ri onokorwo nyumba ni njega ha kurara ri wina kanyumba gakitwo na gatakitwo wega ri ona ni wonaga wega ukona ukwamba uria wega no nyue na wi ona one anyeki wamba ikare anyeki wathi urite wega uhunite ri niguo thiaga wiciritie uria ugucoka wake thutha-ini koguo ni ri ona korwo ndikehurirarie manifesto na gucio wanjuria manifesto nigetha ndirahure no niguo ndingenda kuhura thirikari no nyende kuga uria ingenda gwika ni no njuge atiriri tene muno ri uhindi twahuthiraga kiundu gia gucimbithania kugethithania yatongi na gucimbithania kugethithania na maundu mangi mekagwo ona kuri mukanyitanira ona nyumba cia tene cia guthingwo ugakorera mundu ni athinga na ithinga maruta macio no njuge atiriri itunginyitana twikio kijeshi tu twikio kijeshi na iko ke goodwill bado tukuga atiriri twacera kwa DPP ri twacera kwa nyiri toni aite ikareta kanyumba kega tuweka uguo ke goodwill uguo nigetha twacera kwa tukona wa kuhuruka yukana wanyita nigetha urehe umundu tondu ucio ni umundu wa Ngai no tuthiage tukaingira mucii wa mundu tukamuthekagira tondu thutha gutukira ona tuge twanyitana turi andu ta 10 na Mobis TV twina Nyarari no ni twakihappen twacera kwao tukona atiriri aiya ira tware kwa Mobiri ira mungita kwa Watoro Matha ira tware kwa DPP ira tware kwa mundu uri gitwonire tungikaitha bwega ri kwa Nyarari ringi niguo guteka mucii kao niguo gatarike twike kijeshi tukamwakira ndikana wanyita goodwill iyo yakuga atiriri mawega-ini manyu ri mwakanire nyumba cigana kijeshi tigukombithania ti merry go round iyo ndigakorwo merry go round na tithire ni wendi wa kuona mundu ucio ungi ni arakura ngika uguo ri ngakorwo ngihurana na uhoro wa andu aria matendagira andu aria angi wega na aria mathekagira andu aria angi na aria maingataga wona watogwo ukaingata urio ukaingata urio ungi kana urithio waragia ndeto cia mundu ko no na Watoro Matha urothi kwao rukaundu kau ni gamba rikahure na njira muthemba uriku ya muthemba ucio riu koguo ni twarekia ngina bũrũri witũ wa Kenya maũndũ maria
umwe wa maundu maria magikorwo magitucokia thutha ni uhoro wigie corruption. Corruption ni ikoragwo in fact percentage nene ya mbeca cia muingi ciuragira corruption ini. Wewe ta president 2027 ugekate gutigirira uhoro wothe wigie corruption wagikorwo ugithira bururi-ini wa Kenya? Undu wa mbere ri no njuge atiriri undu ucio ri ukoragwo uri o moko-ini ma thirikari na niwe ngihota kuga uhoro wa magendo ni gwika atia no njuge atiriri corruption yanjagia na mundu kiumbe, mundu we mwenyewe niwe wambagia corruption tondu akora watho uria ugite ri niwe bendaga kwagarara watho uriku. Koguo ni kuiga atiriri andu maingire watho-ini wega ucoke uhingie no kaga gukorwo we ni waratereba mundu uria wi watho-ini kugeria kumucenjia na interest ciaku. Tariu nie ngirora uguo ndirarugama ri andu ingi ni mauga ndiri na mbeca ona hau ndio gukinya ni ona getha ngingira ndi yao ya Ngai itikire nyingire tondu ni no nyingire no nyingire no nyingire na Ngai no andeithie tondu Ngai no uteithagia andu ake. Na njuge taru kwa ihinda riri kila kiratuma ndiumie muno na kwenda kurugama ri tondu ingi aria moyo ni aria mena mbeca no ni ndoka kuga nginya mundu ucio tari no arugame no anyita na ta kuga atiriri ona mundu ucio tari na undu wake ri no athia hau hangi urabatara kumuthikiriria. Taru corruption ni nyingi ri ni ati andu angi maikaraga iguru kana thikari ikaikara ta cikaraga iguru. Ungithira uria ngari ono wone atiri no konde uga kuguku ni guthiru ri to nginya gukorwo gwi guthiru to nginya kwa ukorwo recognition yaku no urore no ukahe mundu ucio time ya gwika maundu make ndikana wanyita ukaga kumurituhira yani ni ngiingiria mundu wingi muno ona kana kwina watho no wanyita na wandu ndimere atiriri kirindi nikio kingeheria kunina corruption no wanyita na ningoigaga atiri nake mundu uria wanyitwo hatari kihoto ri ningatigagira mundu ucio ni wakurwiri. Koguo nani hau niho ngambia kuga atiri ti thaa ici cia guthikiriria muingi thaa ici kaundu ga guthikiriria ri ningakaiga hau uguo kari hakuhi no ngamba gwikira umundu utongorie ongithikagiriria koguo maundu ni mothe ri ni umundu skiza ri ngamba kurora kana hena ciiko cia tongoria ri no nyambe ri guthikiriria mundu ucio. Uguo nikio ndauga atiri ni kiama ni kiretwo ati skiza ground ri ndetha umundu uria mena guokamba kawaga tondu ucio ni atongu mena mbeca na matirateithia muingi ta Gachagua mena mbia Kalonzo matura thirikari-ini ndona Uhuru matura thirikari no gutinda makiginya na itini cia Jubilee na kiama kingi uguo na tondu matoire kuo ri matiambe mahene kiria mena kio hindi o thamaki wa Jesu oka ri uria wendaga kugaya thamaki ra gwati ndwambe wendi indo cia kuohia thini koguo turakiaria no akigua president ena manifesto kari taki koguo o mundu no nginya mukona o mundu niguo corruption ithire bururi wake na urema riu president ngiuria atiriri tondu ni tukiuyu kindu ngikirugama president utake muthomu muno no nginya ngikona digiri 2 kana 3 riu we atia riu ni ngwenda kuga atiriri thina wa andu aria othe manyaririkire hindi ya thirikari ya Moi ni kumarihiria itanaingira tondu ni kwenda kwamba kumenyeke niki kiagiririe andu mathome ranyita uguo ni hakwa ndienda kwariria uhoro wa githomo undu ungi ndauga nyingire thome ndi thirikari-ini kiria gitigarite no kuingira kweriwe ugathomera thirikari wi president niĩ ndio ngoma gucenjia watho wa mbere riu rikaga homework wi State House atiriri ungiteke kwi horo wa thirikari ri thirikari utagikorwo wi dictator thirikari itongoragio ni professionals koguo ndatuika muthamaki ndiagirwo gwathana na meciria makwa matheri wagirwo gathikiriria andu uria marauga ukamatongoria kuringana na wendi wao utagikorwo ino ugo waku ria kurayaga tondu wakingita muthama na kuruta watho kuria kuruta ku maundu maria maingi ni maria magirwo gukorwo githikiririo ria andu marenda ni githoma hingirie koguo time ya githomo ndingiaga hindi na mandingiaga igwetho hau koguo no akaigua president ona akiaga gikorwo CBC ne akaita kau wanyita na he kindu kimwe kwenda gukwira ngiuga uguo ndirauga uguo nigetha riri nyambe kuria bururi uyu ri andu aria atongu muno bururi uyu ti aria atongu andu aria atongu riu aria atongu muno rutawe ni ndi mutongu ndikaire wega anyita na tariu nigo ndiakwira atiriri thaici no riu ndanjĩtie ciaca uguthii ndi
ndimwire atiriri ndenda andu aria atongu muno itura riri njirwo atiriri mathomete nginya ha ukaigua andu manjia nie ndiri muthomu na ni mwene ngoroberia nie ndiri muthomu na ni mwene ngari iria nyingi muno barabara nie ndiri muthomu ni mwene meri ithatu ndiuka no wanyita ni ni ithambitie kwaria na wona ndanjia kugia na power tondu Ngai ndiamurika itandeithiai tondu ithuĩ nĩ ũtongetie andũ na ũgĩ waku rĩ makehonera mbeca na ũgĩ ũtarĩ wa gĩthomo gĩa gũkũ thĩ andũ acio ũtongetie tamba ũnengere tondu aya nĩo mekũndonyia thirikari-inĩ mũingĩrĩra hau mũrigo nĩ atĩa gwathiĩ niĩ nĩ nyambĩtie gwĩka research ngoria andũ arĩa atongu mũno makinyĩte ona nĩ 2 3 4 koguo nĩ Ngaruiya koguo Ngaruiya ndamenyete kũrĩa gwĩka onake ndamenyete nĩ atĩa angĩka rĩu ndĩramwĩrire ũkanguonia ũrĩa tũgwĩka koguo nĩ mũnyitanĩte na Ngaruiya Ngaruiya nĩ kũmwĩra ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ũkũtonye nguonia ũrĩa twagĩrĩirwo kũgera gacĩra karĩkũ twambe twethe andũ arĩa atongu mũno bũrũri ũtũranie atĩa andũ arĩa nĩ gũthoma mathomete ndakwĩra ndĩrenda kũpush ũndũ ũcio ũkinye haha ndikaingĩra yes tondu hihi wa watho ũrĩa ũhĩtũkĩtio hihi kũngĩgĩtuĩka watho nĩ wa kũgiria no nĩ ngatuĩka mũndũ wa mbere wa kuga atĩrĩrĩ nĩ ngũrũĩrĩra mũndũ ũcio ũtarĩ mũthomu nĩgetha ona kũndũ kũngĩ tũkaroraga ũgĩ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Ngai tondu ũgĩ ndenda gũkwĩra ti wa gĩthomo reke nguonie ũndũ ũmwe ndĩharĩirie gwĩka mũno ũkoniĩ hihi gũgĩkinyanĩra language ĩngĩgiria hota gũkinya mũthamaki na gĩthũngũ na gĩthweri niĩ ndakinya Gen Z ya bũrũri wa Kenya wĩra ũrĩa ngamba kũmahe wa mbere na nĩ ngamarĩhaga goro mũno nĩ wa gũtranslate languages wakarimani maikare thĩ mathikĩrĩrie language ciothe ũrĩa ihana macitaũre maita 42 akorwo ta tũraibu nĩ 42 cia bũrũri wa Kenya ucio nĩ wĩra makaruta ũguo nĩ ũkenda gũthikĩrĩria wathikagĩrĩria na headphones nĩgetha ĩgagũtaũrĩra system we waria Gĩkũyũ o mũndũ agataũrĩrwo na lugha yake koguo we wĩra wa kazi mũtani ĩhĩ nĩguo Gen Z nĩ maheo wĩra wa gũtaũra ndakwĩra atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkambĩrĩria gũtira agĩthikĩrĩria mũndũ ũrĩa ũkaragia ũrĩa ũraria no guo ũroiga rĩ ũgataũrĩrwo systematically technology tũramĩta technology ndakwĩra ngarũĩrĩra ndigire technology nĩ ingĩra ũguo nĩgetha mũndũ ndakeragwo nĩ mũkabira na tigĩ niĩ nĩ ndetũire kwaragia Gĩkũyũ ũcio nĩ Ngai na nĩgetha rĩrĩ niĩ no ndongorie ndĩ Mũgĩkũyũ na andũ ũrĩa njaragia ndĩ Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa thĩ ona ndathiĩ Amerika njarie Gĩkũyũ no mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria njigue na mwarĩrie wake ndiũkaga nĩ wanyita nĩyo nĩ technology nĩ ũndũ ũngĩhotekeka ta rĩu rĩmwe tondũ wanathiĩ magoti-inĩ maigana ũna rĩ wanaigua Mũfransi rĩ ndaceragia nĩ France manyitanaga atĩa na mũthũngũ tũgũgĩtaũrĩrwo basi ũguo tũguo tũgagĩkinya tũgatũrehe technology koguo atarwo wa matha ndarabatara gũthiĩ gĩthomo teage time nene ya gũthoma language atĩ ndangethana tondũ ũĩ language ndiũkaga nĩ wanyita nĩgetha rũthiomi rwakwa rĩ no thiĩ naruo o ũguo rũtariĩ gwakorwo wĩna ũgĩ rwĩ naruo warutĩra ate time ũkorere atĩrĩrĩ ona mũndũ wothe nĩarenda kũmenya Gĩkũyũ ũguo nĩguo tũkũ-market tondũ niĩ no ndue Gĩkũyũ nĩ international na njiguo na ndathiĩ kũrĩa guothe ndathiĩ ndĩaragia Gĩkũyũ yes na tondu riu ri gwake na teknolojĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya Ngai nĩaheanĩte meciria maingĩ mũno Kenya hũthĩre o hau ũguo Gen Z ikinyĩte ndĩmahe wĩra mũritũ ndũkamona barabara makĩigua rĩu nginya Gen Z nĩ mũroretwo na njĩra nene mũno nĩ president 2027 nĩ mawĩra nĩ maingĩ mũno na wagĩkĩigua tũgagĩkorwo tũkĩrĩhwo goro makĩria ndakwĩra kiugo kĩa atĩrĩrĩ mũndũ rĩu amenye atĩrĩrĩ nĩ atĩa amenye andũ rĩu ciothe amenye atĩrĩrĩ nĩ atĩa wĩ mwega mamenye othe rĩu ndakũgeithia wĩ mwega okorwo wĩ mũjaruo ĩgoka na Kĩnjaruo na nĩ mawĩra the translating of languages na maoni nĩ kĩ we mũkarimani wakarimani manifesto icio nĩ karimũ na mwĩroreri twĩna president wa toro wa matha haya tũke harĩ rĩu thirikari yaku tondũ rĩu nĩ tũkĩona no nginya ũgĩ-choose nginya running mate waku ndiũĩ rĩu we ũgagĩ-choose ta running mate hau rĩ nĩ ndĩrageragia kwamba gũ chase na andũ nĩ maronete ngiuga ndama no nginya thambe tũ chase no ngwenda kuga ndĩrenda kwamba kwendia kũrũgama ta president niĩ maũndũ macio mangĩ mathiĩ magĩkaga atĩa magĩũkaga na nĩgetha twakinya hau andũ njũrire ndirĩka nĩ haũrĩire hacu ya Kameme hacu hau nĩ ngũkũrĩtie ndakũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ tuonaga mũno nĩ wendaga gũthiĩ njorua ya kothi
na ngakĩrigwo president mũgima arakĩimwo nĩkĩ gũthiĩ show ya Njorua ya Kothi. Hau nĩho ngwendaga gũgũtarĩria wega, ona thaa ici mbaro ĩrĩ ho. Nĩ ndendaga Themba oime Kameme tondũ acokete kũrehe maũndũ ma mũcene. Mũcene nĩ kuga atĩrĩrĩ, amenya Wandũ wa Mathaa nĩ ararĩ na mũtumia handũ rĩ, agathiĩ akautua cai. Rĩu andũ magathikagĩrĩria maũndũ ma tũhũ handũ ha gũthikĩrĩria ũndũ wĩna kĩguni. Na ndeto icio ngũka gũcirikithania na ũrĩa ngũkwĩraga. Mũtambo wa Kameme ta rĩu tuge cote ĩyo nene ũguo wa Kĩrumba rĩ, andũ arĩa mathikagĩrĩria nĩ aingĩ mũno. Ĩngĩmĩtua nĩ ĩrateithia mũingĩ rĩ, andũ acio maramĩrorera rĩ, magakorwo nĩ megũthiaga gũteithia mũingĩ. Tuge ta rĩu Mande rĩ, oige nĩ yagũthiĩ nĩ ya Njorua andũ arĩa akũrũ mũno, atũrehere mũndũ wa mĩaka igana hau ũguo. Tuge atĩrĩrĩ Kameme-inĩ, tondũ twathikire rũgano rwa mũndũ ũcio mũkũrũ rĩ, handũ wa gwaga cai rĩ, ta tũtangĩtuĩka kĩrathimo mũthenya wa Mande, andũ arĩa akũrũ marĩ na mathue wa mũtu wa cukari, andũ acio tũmakenie. Ndiũĩ nĩ wanyita, ĩgakorwo ĩ program ĩhana ũguo. Okorwo nĩguo nĩ mũthenya wa Tuesday rĩ, tũrehe Njorua ya Kothi rĩngĩ ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene. Tukiuga tondũ nĩ athondekaga mĩrimũ na nĩoĩ kwĩna andũ aigana ũna mena mĩrimũ na ningĩ nĩ magĩte gũthondekwo rĩ, reke tũmĩcue yo nĩ yakĩ, nĩ ya gũteithĩrĩria andũ arĩa othe arwaru. Ndiũĩ nĩ wanyita, ũrĩkoragĩra o mũthenya mũthenya ũcio ũngĩ rĩngĩ ũkorwo nĩ ya cukuru, Njorua ya mũndũ ũrĩa wanahĩtũka mũno, kana mũini, kana mũndũ wa biacara ũrĩa succeedĩte mũno thikũ ta ithano ũguo mũthenya na mũthenya wake. Ĩgakoragwo atĩrĩrĩ, na tondũ tũiguo ũrĩa succeedĩte rĩ, na nĩ watũrehera rĩngĩ gĩtonga kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩa Kameme rĩ, mũtikĩreke tũgĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ erĩ kana igana kana atatũ, nĩgetha cio igakorwo ĩ productive. Koguo rĩ, ndaugaga atĩrĩrĩ, ndĩetha mwanake ũyũ wĩtagwo Gathemba njeherere magerie mũkũrinũ. Ndiũĩ nĩ wanyita, ĩtige atĩ Kameme ti gũtuĩka atĩ nĩ ya comedy. Ĩkinya ona Kĩengei arora ũrĩa gwĩkwo no rĩu ndakiuga Kĩengei agĩikare hau tondũ rĩngĩ nĩ agũkĩrĩa maũndũ ĩno ya wa Kĩrumba rĩ, akĩmĩgerie na mũkũrinũ. Tuone kana no ĩgĩtuĩka show ĩngĩtuĩka productive ĩgĩteithio na okorwo nĩ andũ ta igana rĩmwe. Atĩ within 2 years rĩ, no makiuge atĩ nĩ andũ ta igana rĩmwe kana magana merĩ mateithĩkĩire kĩ? No ti kũigua maũndũ ma tũhũ. That was the way. Niĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ nĩ nyendete wa Kĩrumba, no njuge atĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ tondũ bũrũri nĩ mũritũ rĩ, tũkĩreke tũcenjie show ĩno ya Kameme ĩkorwo productive. Tigũthiĩ kuga atĩ we ta mũini atĩ ta rĩu anjĩte thiĩ thikĩrĩrio nĩ andũ mirioni ĩmwe hau na njoke nyinũke itarĩ kĩndũ. Koguo thĩna nĩ kũinũka ũtarĩ ona kĩ, hau nĩho thĩna ũrokĩra. Eni na njarĩrĩrie ũngĩ, njarĩrĩrie na njarĩrĩrie ũngĩ. Tini magoka hau ndĩronete mũndũ ũgũgwĩtwo Kubai ũgwetĩtwo Kameme agathikĩrĩrio, ũkarora gacuũ ũkona gacuũ ĩroreirwo nĩ andũ Facebook ĩgathomaga 10,000 na ndakwĩra andũ acio 10,000 rĩ, matirengĩrĩrwo kaũndũ ga gũsupport mũndũ. Koguo Kubai ũrĩa aingĩrire noguo arĩka atĩa, noguo arĩinũka ĩkĩmwĩra we ũkogerie wa toro wa matha kũingĩra Njorua ya Kothi, kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩratũthikĩrĩria rĩ gĩakorwo nĩ gĩsupportaga mũini. Koguo kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrarorera hau we wathiĩ makerwo ĩno nĩyo namba ya Watoro ĩkĩandĩka nyamũ. Nĩ ũndũ ũcio tuo tarĩ he tũnyamũ twĩragwo atĩrĩrĩ mĩtambo-inĩ, ũcio tuoni wa Kameme, ti mũrũgamo wa Kameme. Ĩgakorwo atĩrĩrĩ niĩ njĩtwo na ĩragwo ti mũrũgamo wa Kameme, nĩ wendi wa president. Nĩ wendi wa president gũcangĩrwo. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ president tondũ rĩu ndĩrona maũndũ maya magũthiĩ na mbere na makĩritũhaga. Wewe ta president nĩ wonete twĩna finance bill ya 2025. Yes. Na nĩ tũrakĩona andũ nĩ maragĩkiuga ĩrĩ na mageca. Hihi wewe ta president wa mĩthũrima wega rĩ, no ta themu ĩyo yagĩrĩire mũkenya? Okay, niĩ nguga atĩrĩrĩ finance bill rĩ ĩthondekagwo kũringana na ĩtagwo manifesto ya government ĩrĩa ĩkuo. Koto thirikari nĩ ĩretha gwetha mbeca rĩ, ĩnĩ manifesto. Niĩ no njekorwo nayo igana kwa igana, ndekũmĩtĩkĩra igana kwa igana, no ndingĩnduta barabara nga demonstrate. Ũcio no ndingĩkwĩra. Ndingĩdemonstrate, tondũ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, reke tũranine ĩno, tuone harĩa gũtũkinyia, na tũcoke tũwork on nayo, tondũ nĩyo twareherwo, handũ ha kũingĩria ngarari maũndũ-inĩ mothe. Ndiũĩ nĩ wanyita, na nĩyo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona ndathiĩ kwĩ president ona ngĩrũgamaga, atũtarĩria ũrĩa angĩenda niĩ ndigwĩra tũthiĩ tũkarũrũngane. Niĩ nĩ ũkũngora ona ndĩ online ona mwathiĩ. Nĩ ũgũkorerera no ndĩrathiĩ na mbere na gũsupport. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, handũ ha hingo ciothe ngarari rĩ, ka tũtangĩtĩkĩra rĩmwe ĩ, tuone gwĩtĩkĩra gwitũ harĩa kũngĩtũkinyia. Tũngĩtũra ngarari-inĩ, bũrũri ũgĩthiĩte siasa makĩria ma mĩaka 60, ka tũtangĩtĩkĩra rĩmwe na mwaka ũmwe twĩtĩkĩre basi. Tũgĩtũra ihenya, ũrĩa cia bũrũri ũteng'eretwo mĩaka igana we, kaĩ rĩmwe andũ matangiuga atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩathĩka,
handu ha kuga twambĩrĩrie ningĩ gũthikĩrĩria atĩ tũthikĩrĩrie tũcoke tũmenye kana tũgwathĩka. Ĩno me niĩ ndĩratwĩra Skiza Ground na ituĩro rĩnene mũno tondũ wathĩki, thikĩrĩria ngwĩre wathĩki no ũrĩa ũrĩrwo atĩ ũgĩũka kwendia no teng'ere harĩa wambi wathĩki nwanyita no ngwĩrire ũhoe ngoma kana wĩke kaũndũ kau kwenda kũnjathĩkĩra tondũ wa ũguo. Koguo wathĩki no wagĩrĩirwo kwamba gwathĩka, wambe ũhingie ũndũ ũcio ũcoke waruta-rĩ ũragie nĩkĩ baadaye. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ta rĩu twĩrwo tũthikĩrĩrie Ground, angĩkorwo tũthikĩrĩrie Ground-rĩ tarore kana nĩakinyanĩirie ũrĩa arauga-ĩ, tondũ kũndũ kũngĩ nĩarauga andũ matigathikĩrie thirikari. So Skiza Ground yake ti nginyanĩru, ĩna mageca na ĩna mehia thĩinĩ wayo. Ona andũ mauga nĩ Skiza Ground ti nginyanĩru, tondũ ũngĩrera andũ thica mũrĩnjĩste thiĩ kũrĩa affordable housing mũgerie kĩoneki kĩu, ithuĩ nĩtũkamũrehera gĩkĩ. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Wambe maingĩre harĩa. Ĩni. Koguo niĩ ndĩrauga andũ acio othe maranegena gũkũ nĩ inegene marehete bũrũri-inĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩ finance bill ĩrĩa ĩkuo-rĩ no ekũnjagĩrĩra, no niĩ no njĩre mũkenya handũ ha kũ-demonstrate-rĩ reke twambe tũmĩhingie tuone results. Onakorwo nĩ SHA reke tũrĩnjĩste tũrĩhe ithuothe tuone results. Okorwo nĩ affordable housing kĩu nĩ kĩoneki kĩa president, reke tũgĩ support for 5 years tuone result. Nĩtũkahota kũmwĩra twagĩaka nyũmba ciothe no namo mawĩra nĩmathira. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtikenda mũndũ oka gũtũrehera affordable housing, rĩu ũcio ũngĩ nake tũgoka gwĩka maũndũ marĩa maragwĩte. Ndiũĩ kana nĩwanyita. So hĩndĩ ĩmwe no njuge atĩrĩrĩ, gwĩtĩkĩra nĩ kũhonia, kũhonagia mũndũ. Ona ta rĩu ũngĩkorwo wĩ mũrwaru wage gwĩtĩkĩra ũgũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũrwara. The more andũ marathiĩ na mbere na kũregana na thirikari, the more maũndũ mangĩkũritũhĩra. Ndiũĩ kana nĩwanyita. So finance bill no ĩkorwo ĩ nditũ, ndĩrendaga niĩ ona no nyende ĩthũrimwo mũno ũhoro-inĩ wa gĩthomo, tũtigacokio harĩa gagũtuĩka tũrĩrĩaga thukuru. No rĩrĩ angĩkorwo ũguo nĩguo mũthamaki ona-rĩ, reke agathũkie legacy arĩ wike agĩtua nĩ ndarogota mbeca